Kole Samuel Gatonyo akimanika na jogu ni kuhanyukania na matha akiruga kona ciothe cia ngari igereria arathondeka ari no menyo ati customer ake eri abere ari amamuhete wiro uyu mwikiriri giti wa kambuni ya Royal Media Services dagitari SK Masharia na governor wa county ya Laikipia Derito Murithi makenio ni wira wa moko make gigukoro kirikia bereria kieru muturireini wake ngiona no thondekega kari kanini taga tukutuku no dikwenda kama guru matatu gure kama thondeke kama guru mana jata ya jogu yaumirire monani ni mutaramu maria matafanirio ni thirikari ya Laikipia maria matafanirio mwena wa Nyahururu nagakari kare ethondekeire kuma cuma ya mbere nginyagia gakirurumana gakiringa farafara niko gatahire ngoro cia ndu aingi hare haumire niguo ndituragire indo ici ri nikuona ati de gido ici cituragwo ikiuma muri murenge itikoragwo ci na standard ici nyumu muno ya mbere athondeka ri iyo ikihana ni athuka akianjeria akeri no nere ya mbere ni mbeca yarite ngimwira neno yake riri ningirenda o ire mbeca no thabari yake yo turi ndi ambiriirie hau waingira kihingo-ini kia mucii wake kindu giothe kina tairi niwe withondekeire no kiria anathondeka gikamukenia nginyagio muthi ni nduthi ino na aria moe gutwara nduthiri mendaga kumitwara mamenye uria thiaga riu nona ngikorwo na cabi hahotigitie o haha moka makarurumia na magathiĩ nayo riu ngĩmĩhitha na haha thutha na haha rungu Andu mageragia kumuha amiendie mbeca iria nyingi cianaigĩrĩrwo methainĩ irĩ ngiri igana rĩmwe harĩ macini ya makĩria ma mĩaka ĩtano no wendo wayo harĩ yo ũgatũma anyire mbeca ona cirĩ nyingĩ atĩa okorwo nĩ mĩrigo okorwo nĩ waru arĩa makuaga waru okorwo nĩ arĩa makuaga mbembe ithĩ ndĩrona cũkũ icio nĩ wona gũtiĩ ũndũ irĩ cieka icio kiro magana mana kũhinyithania cuma ĩyo gaka ũguo no hinyithania na kiro kuma magana matandatũ Ũndũ wa mwanya na nduthi ĩno nĩ atĩ ĩhũthagĩra maguta ma ciringi igana rĩa 50 kuma Nyahururu nginya Naikuru na gũcoka thabarĩ ya kilomita igana rĩa 36. That's crazy. Ũgĩ ũyũ wothe rĩu aũhithĩte gabuku-inĩ ka maratathi 32 na nĩko ahũthagĩra kwĩririkania thabarĩ ya gũthondeka tũkari twake na gĩtũmi kĩnenanene kĩrĩa gũkana kahũthĩra gũbundithia andũ arĩa angĩ ũgĩ ũyũ harĩa gacurobera hagoka injigĩrĩ na three quarter I hope mĩrorĩrire kuga atĩ hatirĩ kĩndũ ndĩranyita ona gĩkĩndũ gĩkorwo akĩaria ma acio ndawona ndangĩnyita na ihenya ona gũtirĩ kĩndũ angĩnyita na ihenya inĩrĩrĩ thirikari ya kaũntĩ ya Laikipia nĩwe mũhũrĩte njeki na njĩra ya kũrehe KEBS mũromo-inĩ wa njogu nĩguo ĩtigĩrĩre atĩ ũthondeki wa ngari ici nĩ wakinyanĩria ikĩro iria ciagĩrĩire honge ingĩ thirikari ya Laikipia mũreheire nĩ gear box numerical machining na kipi iria ikũmũteithĩrĩria gũthondeka oda 25 iria rĩkĩtie kwamũkĩra nĩ andũ aingĩ mũno tapanari nĩ marenda mũthemba wa ka pick up rĩu gatarĩ ga gũkua andũ kũrĩ na nginya ũyũ wa Inooro ũyũ ũcokete mwangi ũcio etagwo atĩa njĩragwo nĩ ngabana etagwo ngaira theanga kĩndũ ta kĩu nake nĩ arenda hĩndĩ ĩrĩa araruga cuma gũkũ rĩ mũthanga ũcio rĩ nĩ ithuĩ tũitagĩrĩria maĩ na rĩngĩ kũmũkuhithia indo Mũtumia wake akĩmũharĩria irio cia ranji aranjĩra atĩ ndarĩ na thĩna gũkorwo atĩ mũthuri wake agarũrĩte mũciĩ wake na kũũtua workshop yake ũndũ ũrĩa atumia aingĩ matangĩkenerera no njogu akĩnjeria gĩcagi-inĩ kĩao kĩa ritaya mwena wa Mairũinya aranjĩra atĩ ngari ĩno ĩkũhingũra mũrango atũire ahoyaga ngai njega ĩkamũhingũrĩra ngenaga mũno tondũ nĩguo ũtũmĩte tũkinye haha akangũrĩra haha ona ciana gathombithĩria no rĩu kuoguo na ngĩmũhingia rokire agĩkora cuma ngĩenderea na wĩra wa cuma no ningĩ nĩ ekuona atĩ ũndũ ũcio ũgaikara atĩa no hĩndĩ ĩrĩa ona kĩndũ nĩ gĩaturu na nĩ kĩa bauru acoka agakira rĩu ndarĩ aragia nĩ ũbangĩte kũmũthondekera gake ona ndĩramwĩra nĩ ngũmũthondekera gakũrĩithia agĩrage na kothara ugage gaka nĩ kambĩmbĩ ĩ gaka nĩ gake gakũgĩra mahuti
Kuri customer abere area jogu dagitari SK Masharia na governor wa county ya Laikipia Deri Tomoredi gari ciao cigukorwo citayari ihinda-ini ria ciumia ithatu na gigukorwo kiri kiambiriria kia mwanya kuri jogu uria wina customer ngi 25 raini-ini. Ngiribotera Inooro TV kuma mwena wa Mairo inya county-ini ya Nyandarua njitagwo Waweru Wanyabura.